Nĩ mũhatĩkano wa athii merekeire gĩcukĩro kĩerũ kĩa Green Park thutha wa gũkora icukĩro iria moyagĩra ngari cia Railway, Bus Station na Ambassador ciĩ hinge. Gĩkĩ nĩ gĩcukĩro kĩa ngari kĩa Railways na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ haha hakoragwo haihũrĩte matatũ iria ikoragwo igĩkua andũ a gũthiĩ mwena wa Mombasa Road, Lang'ata na Rongai. No ũmũthĩ arĩa megũkaga kuoera ngari haha ĩno nĩyo mbica ĩrĩa megũkoraga. Kũrehaga mũrigo gũtũmĩra customer rĩu ũrakora gũtirĩ ngari ũgũthiaga kĩbĩra rĩu wamenya rĩu ĩkũbidi ndĩũcokie nduka-inĩ rĩu customer nĩwe gũteceka abidi aume kũu oke aũgĩre na nini ndaranoga rĩu tondũ ona ngwĩciria nĩ ngũkora ngari tene teketeke ndĩũikĩtie ngari-inĩ. Mĩnoga, marakara na gũtukanĩrwo nĩcio ikuonekaga ithithi-inĩ cia athii na arĩa megũkinyaga gũkũ. Mũtumia ũyũ akĩhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ thutha wa gũthiĩ thabarĩ ndaya magũrũ. Thĩna mũtheri gũtirĩ ngari gũgũthiĩ magũrũ ĩĩ ndathi Kawangware nyuma Thĩka ngũriba ndwagia taũni rĩu ũrĩa kwĩra ngari harĩa rerui thiĩ Kawangware kumbe ngari tirĩ kũu cira gũkũ. Nĩ mũritũ kabana tũrarĩ hakuhĩ na marigiti rĩu aya twambate gũkũ rũgongo ũreciria aya mũgogoteni ũyũ ũrĩ kũrĩa muone arĩhe ũrenya nginya haha rũgongo rĩ ũreciria nĩ mbeca cigana agũthiĩ kwendia kĩ surely akwendia kĩ. Nimetembea nikiwa na hii mzigo juu sikujua kitu kama hii itafanyika, sikubeba pesa ya kutosha, sikuwa na ya kubebewa kwa troli. Sasa imebidi tu nibebewe na mzigo yangu. Andũ matigũra ngari yothe he na watu na andũ matianaine he kuna maskini na tajiri. Kũringana na rũhonge rwa NMS, rĩrĩ riuma igeria rĩa gatatũ nĩguo kuona ũrĩa maũndũ megũkorwo wona icukĩro ciothe njerũ ciahingũrwo na kũrĩa kũrabatara kũrũngwo. Nĩ njikarĩte ta ithaa rĩmwe ũguo ĩni. Wajue kwamba watapark gari wapi. Bado tunaona wanajaribu kuchukua passengers on the way, na ni vile tu hatutaki kuenforce na kuwasukuma sana. Once that is improved, wakiwa kwa correct stages zao na passengers waende kwa correct stages, itakuwa much much more smoother. Ta rĩu social distance ya andũ maragera rĩ ĩha andũ marahihinyana kũhihinyana ona hena mũrimũ mũndũ ũngĩ ũtarĩ nĩ ekũnyitwo nĩguo nona. We are going to put measures to ensure that people are in their stages and there's not so much the congestion to keep people at distance and avoid COVID. So that's a genuine concern and we have noted it. Mĩhang'o ya kwerekeria ngari thitĩnji njerũ ya Green Park nĩrĩnyihanyihĩtie mũhatĩkano wa ngari barabara iria ngari cihũthagĩra ta barabara ya Haile Selassie ĩrĩa ĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.